Karangu Muraya mena Ngugi wa Karanja eri ni matungitwo na Gûtigwo na ruo na Kîeha kinene. Eri magĩtigwo nĩ andũ marendete na eri makĩingĩra nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria na gũkorwo magĩshare the sad news na oho gũcakaya na gũkorwo makĩandĩka their last goodbye messages to their loved ones arĩa makĩmatigĩte. Na Karangu Muraya wa mbere akiumbũra atĩ he has lost someone who was like a brother to him, mũndũ mararĩ na ndũgũ ya mwanya mũno. Na oho akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga it is sad that I have lost a hardworking resilient brother Samuel Kamau Wagako. May your soul rest in peace, brother. To the entire family of Wagako and my brother Mr. Muturi, may Jehovah comfort you. Poleni sana. Karangu akiumbũra atĩ this friend of his, this great friend of him, in fact more like a brother to him, has sadly rested. Ogwetwo Samuel Kamau Wagako. Na Karangu Muraya agĩkiuga it is a sad moment for him. Na akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno oho akĩũmĩrĩria famĩlĩ ya Samuel Kamau ĩrĩa aragĩkiuga it's the entire family of Wagako. Na Karangu agĩkiugĩra ũhoro mũrata wake Samuel Kamau Wagako who has sadly rested. Na our deepest condolences to the entire family, to Karangu Muraya, na may Samuel rest in eternal peace. Nake Ngugi wa Karanja onake nĩaumbũrĩte ndeto cia kĩeha mũno na agakorwo agĩcakaya agĩkiuga he has lost a former workmate, mũndũ makoretwo makĩrutithania wĩra nake kũrĩa Murang'a radio station ya Radio Maria. Ngugi wa Karanja agĩkiuga he has sadly received the sad news of the demise kana the death of Father Rufus Gakure kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, mũndũ ũrakĩrĩ mũrata wake na manakĩrutithania wĩra nake, na akĩmũcakaya na njĩra nene mũno. Aihũirwo nĩ kĩeha agĩkiuga it is a double tragedy kũrĩ Catholic Diocese ya Murang'a. Ngugi wa Karanja agĩcakaya na famĩlĩ ya Father Rufus na akĩmwendithĩria kũhurũka kwega, na agĩkiuga nĩ arakĩrĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno na it is a sad loss. Na our deepest condolences kũrĩ famĩlĩ yake, kũrĩ Ngugi wa Karanja na to the entire Catholic Diocese of Murang'a. May he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.